maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ gũkorwo ĩrĩ mbura nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũngiuga kawaida. Ũrathi wa rĩera kuonania kũrĩ na ũhotekeku wa bũrũri kũrĩka kĩmera-inĩ kĩa mbura ya El Nino. Msifikiri ati ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya. Ama wataenda jela. Ama waende wapi? Story finish. President Ruto kugadara gũkũmũka na ũrĩa ararutĩire ungumania na ithugu. Worldcoin, the company does not appear in the BRS database of registered businesses or companies in Kenya. Munene wa watho kuga Worldcoin yarehirwo Kenya mũgarũ wa watho. Na gĩcanjama gũtumũka hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa basarĩ mwena wa Ruiru Kiambu. O haria ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ũrĩ tũrĩ na ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithie marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mũnene wa watho Justin Muturi aumbũrĩte atĩ kambuni ĩrĩa yonganagia imone cia Akenya cia maitho yatonyire gũkũ bũrũri-inĩ na ĩgĩtabania mĩhang'o yayo mũgarũ wa watho. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri ĩrĩa ĩrathuthuria mĩhang'o ya kambuni ya Worldcoin, Muturi augĩte atĩ ihoto cia Kenya nĩ ciagararirwo thutha wa kambuni ĩno kũngania maũndũ mamegiĩ na itanya rĩa kũmahũthĩra gũthondeka mbeca. Waweru wa Nyambura arĩ na riboti makĩria. Kĩriga kĩa ũngania wa imone cia maitho nĩ kambuni ya Worldcoin gĩthiĩte na mbere na kũrikĩra ona makĩria thutha wa mũnene wa watho Justin Muturi kwĩra kamĩtĩ ya mwanya ya bunge ĩrĩa ĩrathuthuria mĩhang'o ya kambuni ĩno atĩ ndĩarĩ na rũtha rwa gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ gwata gũtabania mĩhang'o ya mũthemba ũyũ. The first issue is to confirm that Worldcoin and Worldcoin is not registered as a company for whatever purpose in Kenya. If a foreign company carries on business in Kenya in contravention of subsection 1, the company and each officer of the company who is in default commits an offence, and on conviction are each liable to a fine not exceeding 5 million shillings. Chair. Munene wa watho augĩte atĩ kambuni ĩno yehithanirie na ithenya rĩa watho ũrĩa wathagĩrĩria ũtungata wa wabici yake na wabici ya komishona ya maũndũ megiĩ a Kenya mĩhang'o-inĩ ya kũngania imone ici na ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku ũrugarĩ-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Munene wa watho augĩte atĩ maũndũ marĩa kambuni ĩno yonganagia matonyagĩrĩra mĩtũrĩre ya Akenya na thiri ciao na gũtirĩ ũira wa kuonania atĩ arĩa matonyirio mũbango-inĩ ũyũ nĩ metĩkĩrĩte. There can be some form of interaction, maybe even an online system where if maybe or a requirement from ODPC that before they give this certificate, then they should ask for a certificate of compliance from BRS. There is no burden on the data commissioner to tell the applicant, please go to Registrar of Companies. No. The duty falls on the client, the company, Worldcoin, Tools for Humanity. You need to be registered to conduct business. So there are two separate regimes. Yeah, so you are misinterpreting the provision. So essentially, the data commissioner cannot register unless among the documents given to her or him are documents confirming the company is registered as a foreign company under 974. That is what Regulation 5 says. As a country, and this is what maybe this committee should be aiming to achieve, we all know, and the AG said it correctly, that technology will always be ahead of the laws.
And it is important that we introspect, because I guess in 10 years, we will all be looking at an ORB to get to parliament, to maybe even go into a restaurant. These will be very, very common technologies. Maundu maria kambuni no yonganirie ma a Kenya, munene wa watho ongereire ati marahuthirwo nja wa bururi guthondeka mbeca na no mahuthirwo gutabania wiki nae. On the registration rules, on operationalization and enforcement, who would have stopped Worldcoin from going as far as they did if we were to stick to the letter and the spirit of the law? So I want to admit from the word go that actually we do not have, the laws we have are not adequate. And as it is, usually, innovators always are ahead of regulators. The Worldcoin apparently was 7,500 shillings. Now it is 4,500. The question that we have is who has been buying the Worldcoin? There's somebody in Kenya who is actually buying the Worldcoin for 240 shillings per coin. Muthenya wa Jumatatu kiumia giukite arugamireria kambuni ya Worldcoin magakinya mbere ya kamiti ino gikaro-ini kiria kirigirirwo kumburania kiriga kia ungania wa imore ici kuria ciatwarirwo na uria metikiririo gutabania mihango yao matekugiririo ni thirikari na honge ciayo. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro-ini cia mbunge ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Dariri ciothe ironania bururi urorete kurika kimera-ini kia mbura ya El Nino iria irathĩirwo kwambĩrĩria mweri wa 10 nginyagia Januari mwaka ukite. Uhoro uyu urekereirio ni ruhonge rwa urathi wa riera bururi-ini ruria rugite mbura ino ĩrĩgĩrĩirwo gũthandana kona ciothe na ĩrerĩkana nĩ ĩgũcũngĩrĩria miaraho matuĩka na huho ire na hinya mũingĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, honge itiganĩte cia thirikari ciũrĩtio kwĩharĩria nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati maria mangiumana na breno ya muniko. Thutha wa bururi kwamũkĩra mbura nini ĩrĩa ithingithĩtie imera ithano kĩrũmanĩrĩrio, mbura ya kĩmera kĩa mwere nĩ ĩrahũra hũdi na ĩrĩgĩrĩirwo gũkaura makĩria ya ũrĩa yuraga kwambĩrĩria mweri wa 10 nginya Januari ya mwaka ũkĩte. Mbura ĩno ĩkaura kĩmurutio na ĩgakorwo ĩrĩ ya El Nino. Nĩ gũkorwo ĩrĩ mbura nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũngiuga kawaida, nĩ tondũ ũrĩa turona na indo iria tuthimaga nacio ciothe thĩ yothe cironania nĩ gũkorwo na kĩrĩa twĩtaga El Nino, na El Nino ĩtũmaga kũgĩe na ũgarũrũku, gũkagĩa na mbura nyingĩ mwena ũyũ wa bũrũri. Kaunti cia Wajir na Mandera nĩcio ikamũkĩra mbura ĩrĩa nyingĩ biũ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũgacũngĩrĩria mĩiyũro na gĩkĩro kĩnene. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte kaunti 21 nĩ ikamũkĩra mbura ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria, hamwe nacio Siaya, Kisumu, Laikipia ya ithũĩro, Kisii, Uasin Gishu, Kericho, Nandi, Bungoma, Nakuru, Narok hamwe na ingĩ. Icigo-inĩ ici mbura ĩrerĩkana gũkambĩrĩria kura mweri-inĩ wa kenda. Kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya hamwe nacio Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi na Laikipia ya ithũĩro, mbura ĩkaura kĩmurutio makĩria ya ũrĩa kuraga imera-inĩ cia Njahi na Mwere. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno nĩ ĩgacũngĩrĩria matuĩka na huho ire na hinya mũingĩ hamwe na mĩiyũro, na ũguo kũria Kenya arĩa maikaraga kũrĩa kwĩyumĩragia mogwati ta maya kwĩharĩria o tene. Miena ĩmwe ĩno ya Central kwanja ta Murang'a kũrĩa kũrĩ irĩma kwaingĩha maĩ na ũgunyu ũcio nĩ gũcokaga gũkagĩa na ituĩku, kumwe gũgatuĩka nyũmba ikamomoka, na nĩ wega andũ mangĩikara mehũgĩte nĩgetha ũgwati ũcio ũtweherere ihinda rĩrĩ, tondũ ũhoro nĩ wakĩheanwo. Akorwo harĩ handũ mũndũ angĩthamĩra harĩa hatarĩ na ũgwati ũcio, nĩ wega hihi gũthamĩra ho. Mĩiyũro ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũcũngĩrĩria mogwati matiganĩte ĩrĩgĩrĩirwo kuoneka mataũni-inĩ ma Nairobi, Mombasa, Naikuru na Naivasha. Kũngĩ kũrĩa mbura ĩno ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo gũgacũngĩrĩria mĩiyũro nĩ rũgũrũ rwa bũrũri
tauni cia Rift Valley hamwe na cio Gilgil, Narok na Suswa. Inooro irigirirwo gukonekana tauni-ini cia Voi, Mwatate na Tana River mwena wa gicua-ini hamwe na Lodwar na Lokichar iria ire irathiro ria rugongo wa bururi. Ruhonge rwa urathi wa riera ruritie arimi kwihariria kuhanda indi matikahande hugururu-ini cia njui. Oho moritio macagure irio iria igukura narua kana iria cioaga ihinda kuona mbura ikaura kwa uingi. Kwiragwo muge ni mutare na uria tureka riu ni gutarana nigetha tuhuthire ugi ucio turutithie ugi ucio wira nigetha tukeguna naguo. Ungikorwo uhandaga mbeu iria ihandagwo kimera giki ni uraigua tungienda kuhanda mbeu njegega ni kuroneka akorwo ni gukura nginya January no uhande mbeu iguikaikana igukorwo ina mbembe nene akorwo ni mbembe we handaga no kagetha. Ministry cia urimi mai hinya uria tuhuthagira hamwe na ugima wa mwiri ciugete ni ikwihariria na kuwe mweke wa mbura ya El Nino niguo hamwe na mangi kugetha mai ma kuigana guthundura thitima na gikiro kinene hamwe na kungethanira na mirimu iria yumanaga na mai ma Inooro. Riri mbura ya kimera kia mwere igirirwe guthandana na gikiro kinene na gucungiriria Inooro ya El Nino. Mawega ma mbura ino ni megukiria mauru riri ya Kenya moritio guikara mari cemba nao arimi makorio magwe migunda-ini niguo kimera gikiinikirira makombe mao makorwo mbemba-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Negutumukete gicanjama hindi ya mihango ya uheani wa basari gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa gikundi kia andu kuingira mucemanio uria uraharirio ni gavana na kwenda macokerio kiria marauga ni tigiti wa guka kwiyira basari icio. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite ni kieha kuona andu makihuthirwo uru kiuteti na njira ya kuma aria angi mweke wa kugunika riri bata wa bithi uragia aingi. Waithira wa Duati enohoro makiria. Kanitha-ini wa PCEA Membli gicigo kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nikuo mihango ya uheani wa basari riratabanagia ritongoretio ni gavana Kimani wa Matangi indi mihango ino tathiyangite niho gicanjama kiratumukire thutha wa gikundi kia andu kuingira na gutetia mihango ino makiuga ndiratabanio na waragania kuona kuri mbeca marereirwo no iraheanwo na kwendekithia kwa mwena umwe. Maafitha a borithi nio mahoreretie ngucanio ino igongona-ini riria rirekinyitio ni andu matanyihire 2,000 undu uria aikari maugite ni giconoko kinene. Ithu guku ngiraudi ri tutiri akenu tondu tariu andu othe ni mainuka na tondu mainuka ti akenu atumia matinda guku kuri andu mena mawathe ta ithu turi arwaru cukari twatinda guku tuhutiire guku na tutie na inya wa kuinuka ni matwirire ni megutunengera ngina fia gutie kindu matunengera tuinuka moko mathi na twirirwo tuke guku MCA maraheanira guku twoka guku twakora ati ni gavana uraheana basari riu nie ndirarigwo atiriri ingithi gu complainira MCA wa gwitu kana gu complainira gavana. MCAs aria mekinyitie igongona-ini riri maugite uheani wa basari urahuthika kuhura kampeini kuona amwe ao matina kuruhanio mubango-ini wa uheani wa basari kuhuthira njira na mitaratara iria yagiriire. Tuo mucemanio tutarambite gwitwo tubange wa uheani wa basari na njira iria turauga ndiagiriire tondu watho wiho uheanite no komba kamiti cia wadi cia uheani wa basari. Kamiti icio no cio cietetwo headquarter ikineo fomu igioka andu magika applications na no cio ciragirirwo gwitwo cineo sekicio nigetha umuthe thaa ici turaria thaa ici wadi ciothe 60 o mundu agirirwo gukorwo na seki yake atwarite cukuru no riu andu mokire guku kiroko mahoteire guku maumire kuraya angi ngina ni morire ni gwethwo marethwo to matiwe guku niku mwanjitikirie tu ndikae kuhura siasa ona Ngai no akumene ona Ngai no akuime kiheo angikorwo no uthie kwi Ngai umuturirie maru no muthaithe umwirehe wira wa kuruta akuhe wira wa kuruta ucoke wathie wira-ini urora hoire ningi ugarure mbao utweke wira waku kugwatwikire wa Kanyugi wa Inegene wa Kanua na wa Irumi na Njinu. Hiyo si ile kitu yenye imetuleta hapa. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Duati. Thegio Waithira ni undu wa riboti yo gukinyiria hau tukinyite tukwamba twikirio hanini tu no ni turacokereria.
Acokereria na tugithie na mbere President William Ruto ni arumite kini na kuga gutire urekeri arahoya kurumirira ciugo iria aratumukire ciegie aria makoretwo makiungumania kambuni-ini ya Mumias na kuga ati gutire mundu ararutira mukana. President icera-ini riake ria thiku ya gatano gitaro-ini kia irathiro ria bururi agite na giikaro na atongoria kuma gitaro-ini kiu na thutha ucio gucemania na arimi kuma kaunti ya Kakamega. Jega wa Wambui ni aratariria. Thiko yake ya gatano gitaro kia ithũĩro ria bururi, President William Ruto ni ahandite na gutetera mĩario yake ĩgiĩ arĩa mararũĩrĩra utongoria wa kambuni ya sukari ya Mumias, gũkũ agĩteyanĩria rĩtana rĩa atongoria a Azimio la Umoja, kĩama kĩa mawakiri na ateteri ihoto cia ũmũndũ ya kũmũria ahoe ũrekeri. I am actually shocked that anybody in Kenya, any person in Kenya can defend corruption, can defend wastage, can defend what has made this country go backwards. The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali, mabilioni inapotea. Tunaleta pesa ndio hiyo, tunaulizwa lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that. Ama namna gani jameni? Ogete gutire mundu arutire mukana, no ni mukana kuri aria marahotomia kana guthatia mifango ya thirikari ya kwarahura kiganda kiu niguo gicokie riri ta matuko ma tene. And it is not a threat. Nasikia watu wengine wanasema oh nimethreaten mtu I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati oh ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya ama wataenda jela ama waende wapi? Story finish. Augite gutigirira thuguri ya wendia wa cukari bururi-ini ni yanyoroka na gutire uguthie na mbere na kunyua riangi thakame. Those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up. There will be no place for those people. Thengia wa kugia na giikaro na atongoria ya President Ruto ni acemanitie na arimi thigire-ini munini wa irigi Kakamega mbere ya kuruguria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mwena wa Likuyani na Navahola, akiuga areka maya mothe itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari nĩ ĩrahingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ Wanjikũ makĩria ũthondeki wa mawĩra na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. So those who doubt my resolve on matters to do with fighting corruption, they better check again. Tunaelewana? So tuwe tu decent people. Tuwe decent people. Watu wafanye biashara, wale wanafanya biashara. Waegezaji, waegeze katika nchi yetu, sisi tunawapenda sana. Bandu baluya. Musangalile. We want to live here with a strong message that the people of the Western region, tired of being divided politically, have now made a positive and conscious decision that from now on we shall soldier together as one. Gerifo Inooro TV, jitagwo Jenga Wambui. Kũgena kwa kambuni ya Royal Media Services nĩ kanĩrĩire ngirimiti ya wĩiguano na ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a mathabu bũrũri-inĩ ISPAC na makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mohoro kambuni-inĩ ya RMS nĩwe Linus Kaikai hamwe na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ maugĩte ngirimiti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kuongerera ikĩro cia mohoro kambuni-inĩ ĩno makĩria hoka nĩ ũthathaũri wa mohoro kũrĩ eroreri marĩa marabatara utaalamu wa mathabu. This arrangement, we get expertise of financial nature in terms of the commentary that goes into our stories, whether it's the coverage of budget and whether it's the coverage of government expenditure. This relationship is about enriching the quality of that content that goes to our viewers and listeners, and indeed
our readers. It helps us in being able to disseminate what we find out. We have an arm in research where we are able to also just research on all the issues, including the devolution, the budgets, being able to break down the budget for the general public. Kogena kuo itemine ria kuogerera umithio kumana na urimi wa macani itiga ria macani ria ikumbi mwena wa Kigumo Murang'a nirikugathika mashini ya guthia macani muthemba wa orthodox maria metikirikite na gikiro kinene thoko-ini ya kimabũrũri na ta uria Victor Kinothia aratariria kurumirira ngirimiti ya urugamiriri wa itiga ria ikumbi riria riri mwena wa Kigumo na ruhonge rwa Poly International Trading Limited macani maya mariendagio imwe kwa imwe bũrũri wa China matekugererio thoko-ini ya munada wa Mombasa. Itiga rĩrĩ rĩa macani rĩa ikumbi rĩrĩa rĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kigumo nĩkuo kũrakwo mũtambo wa gũthĩa macani mũthemba wa orthodox. Kambuni yoĩkaine ta Poly Intercontinental Trading Limited ĩgĩkĩranĩra ngirimiti na ũrũgamĩrĩri wa itiga rĩrĩ makiuga mũtambo ũyũ kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 57. No maya ma orthodox marĩthondekagĩrwo gũkũ na makiuma haha ngĩti-inĩ Mũchina akarĩha $8. Koguo ngĩrora nĩ ũkuona nĩ ta kũhũra maita matatũ iria tũrarĩhwo rĩu. Macani maya mũthemba wa orthodox marĩendagio ĩmwe kwa ĩmwe nginya bũrũri-inĩ wa China kuria kurerikana kuri na thoko nene. Ino ni partnership emwe ĩgũkorwo ya game changer tondũ nĩ tũteithĩtie rĩu to penetrate kwendia cai wa KTDA nginya China. This is a big opportunity. Bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thingatĩte matinga ma macani gũkinya nginyo iria ikinyĩtwo nĩ itiga rĩrĩ. Nĩtũhotete kũhingũra thoko ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nditũ mũno kũhingũra thoko ya China. Tũteithanĩtie na institutions iria twĩnacio cia thirikari, that is a T-board and KTDA. Thirikari nĩ ku support ikumbi na sector yothe. Matinga ma macani 11 na marĩa maramatagwo nĩ rũhonge rwa KTDA rĩu nĩmo marĩ na mũtambo ta ũyũ wa gũthĩa macani ma orthodox. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũ-increase mbeca thĩinĩ wa mũhuko. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa ikumbi Kigumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Nitwacokereria na riu tuthie iharo-ini kuria betika cia gĩbũrũri cia mũbira wa gonya ya athaki mũgwanja o mwena iracokereria mũciĩ-inĩ wa Eldoret kiumia gĩkĩ thutha wa ihũmũka rĩa ciumia igĩrĩ. Mbĩtĩka ici iria ciũĩkaine ta T-Sub Sevens igatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Eldoret Sports Club thikũ cia Jumamothi na kiumia. KCB yahotire mbĩtĩka cia Christie Sevens ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa A na timu cia Blake Blade, Homeboys na Mombasa Strathmore ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na Menengai Oilers, Catholic Monks na Masinde Muliro. Ikundi cia C iratongorio nĩ timu cia Cabras, Sugar na Mwamba. Kogena kuwa timu ya Harambee Starlets igathaka na timu ya Cameroon mbĩtĩka-inĩ cia kũmatha tigiti wa mathako ma gĩtarũ kĩa Africa mwena wa atumia nĩmo AFCON. Starlets igathaka ngucanio igĩrĩ na Cameroon na ya mbere igathakĩrwo Cameroon tarĩki 22 nayo ya njoko ithakĩrwo Nairobi tarĩki 26. Mũhotani agacemania na mũhotani gatagatĩ ga timu ya Gabon na Botswana. Maya mokĩte o rĩrĩ coach wa timu ĩno Godfrey Oduor atigĩte wĩra.
Carlos Alcaraz ni arahotire raundi ya mbere ya mathako ma tennis ya USA maria marathi na mbere mucini wa New York. Alcaraz ahotire Dominic Kofa na njira ya walkover thutha wa Dominic kugia nguraro betika ino igithiaga na mbere setini ya keri. Seti ya mbere Alcaraz ekohotete na pointi 6-2. Ngucanio-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩthakirwo, Jannik Sinner ahotire Yannick na seti 3-0 nake Lloyd Harris ahota Pella na seti 3-0. Na mwiroreri kuma ku iharo-inĩ hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ. Mangĩ na njĩra ndaya nĩwona ciahanda thaa 3 na hamwe namo nĩ ndereti thĩinĩ wa Ndurumeni kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Jerry Maina tũgĩtarĩria maũndũ matiganĩte. Hamwe namo ndereti arenda atwarĩte kũrĩa bunge-inĩ akĩenda mathomo ma ũciari mambĩrĩrie gũthomithio na njĩra ndikandikĩru cukuru-inĩ. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.